Tha nä thinacara itukä tie ndagä ka 12 nä ngetwo Man Simon niä na ninjä tagwo kata na twoka kå hå må ka. Exactly. Na naona nyina wa Mutungu on the other side. Yes. Ndatigä te wanjä ra Cariri Ruto nä family friend na ndäragwethire kå rå karå hithä te kå u thä inä niä kaona ndå ramenya ndatigä te wanjä ra mutumia å cio nä family friend yanyu ndeto cia njoi ndä kongä kua ndeto cia njoi ndeto cia njoi ndagwethire kå u na maitho ndäragwetha na maitho ndärakäririkana nä ndakwä rä te ä wahete å horo å cio No, I was intoxicated. Ndathigä te wahete te å ngä njä ra That influence. må irä tu å cio Nä tåyaina må nä family friend my daughter nake ndatigä te wayo ndäragwetha aca ndinakuona aca rä rä ona å ngä rahoria na mathiaga kuo rä å ngä ra expect nani kånyona kå rä kå nyumanä te nakå ningä ona korwo ndä rathiaga kå kiumia gä kä othe ndå ngå kä te wä ra gä kä rathirire nä ngä harä ria nä å gä tumithia nguo å gä thimaga å kiugaga hau acokia å rä a å renda tondå korarä gå there må no marä hana nä å horo he harä irio wega but you would expect that of course tondu angä korwo ithuä na gå kå hå rå ipå rå no maragerangia akå hang'ania å horo-inä wengi wakinya nä horo wa hiki na å thoni rä no you can imagine the first daughter rä u no å kä imagine å rä a angä korwo we ahana na ngwä cira andå acio no nginya makorwo nao matirokä te å rä a ithuä tå gä thiaga andå ithuä tå gä thiaga na mbathi cia thukuru å yå må gå rani rä ngwä ciria nä aragä å kä te wega tondå ona he må ndå matå ronire atä aikara jamu-inä nä aragä rirwo nä ndege ona ngä rora kä haro kä rä a kä raigä two gä a kå iga ndege rä å rä a irabangä two rä å rä a å ngä ona atä ngä rä a mbathi rä ngä tå thiä te kå ndå okorwo nä niä tå gä thiä te okona Blessed Heart Secondary School må gå tha secondary school ikuä te andå ikuä te andå kå rä a nä ndege that was the weekend and it was colorful mwena å cio wa Kilgoris o muthenya Jumatatu nginya Gatano Man Simon na Kata ririkanaga umuthi hindi twathiite kwa murata umwe witu kuria miena ya kundu twitaga Keno nikuo twari twari kwao kwao mucii na tugikinyitwo ugeni wega no mundu rangenirie ri ni baba muthuri ucio ni angenirie muno tondu riu mundu ria waheirwo kanya haria mbere nigetha gitunyite ugeni ndiru kuona akiaria kidogo agicoka akiuga ni wega tuhingure na ki na mahoya akiwa ni herutire mundu umwe ke atia ahoithie muthuri ucio wa mucio ucio akiuria atiriri oririe mwanake ucio atiriri nguragia atiriri we tondu ni wauga ati hagie mundu umwe atuhoithie kawe utoi Ngai no anyita utoi ki ni Ngai kawe utoi Ngai wanyita akimwira muthuri ucio agicoka akiuga atiriri rugamai twike atia tuhoe twarikia ndi ndamuririe ngimuri atiriri ndikae muiguire uru mundu ucio auga hagie mundu umwe tuhoithie akinjuria atiriri we niki kingituma ati utuike ati ni uroriria mundu wa kuhoithia kai Ngai tari mugeni hariwe like God ati ni mundu tari wamenyana nake akinjira atiriri korwo no kuhotekeri gutiri mundu no mwagirirwo kuragia ati kana hena mundu mwagwika atia wa kuhoithia tondu gutiri mundu tawe kuhoya gutiri mundu tawe kuhoya na undu ucio ni nguririkanaga umuthi na ndonaga handu hau ni tuhitagia tondu nige hindi gitukirigite guthie ngeigwa mundu mauga hagie mundu matoithia andu othe magikira na makirorana nginya hindi na ndwende hindi hakiragwo gukaga mundu biu la mostre onge karora haria mostre icio ngano ici ciarume ri ciarume na atire bata gutinda
Kendi utigagu. Ati ciaro me atheri. Kiongero kia rume atheri. Kuga ati mundu mone rutira tuhoithia tware mbere ya Ngai na mahoya. Niguo. Ni kwagaga kaingi. Andu ni wona ni marora na nginya ri coko kaigwo ri ugire kuhoithio ri akauga atiriri. Ng'ani andu gituhoithia. Ningi ndoyona ni mukirora gore mukite muhana kundu kou. Uria muikaire. Na expectations ringi cia nyucia mwakirikia riu uhoro ucio. Ukona na hatire bata wa gwika atia. Utira mukihoya. Utira mukihoya. Tondu mau mwathie kwihia. Mo bagete. Nginya ndo murutete indo cianyu. Erogwara. But to an extent, yes. Ringi na ringi hau ha ati ni hagie mundu umwe. Heke atia atuhoithie. Atiukaga wega. Na on top of that ndingi kuorota mundu. Ng'ani ata tuhoithie. Muthoni tutware mbere ya mahoya ya Ngai na mahoya. Na muthoni onake thuthuria ri ni araigua ndari roho-ini onendirikanaga oria ingo wathomeire kirikaniro-ini owe uhoro wigie kuhoithia uhoro ucio wa kuorotana tondu we wakora ndina matuko ndina mathugutana kuu ngoro-ini na ndakuorota na niwanjorota na ndihota kuga aca tondu ningi nayo society reke tuge ungiuga aca kata ndoe kuhoithia ndemakete andu ni mario what's the problem na nä kå igå ndä raigua maå ndå marä a nguanätie ngoro na ndamoithia mahoya macio matirakä haha ndå rä thä inä wa roho ndå rä thä inä wa roho we nawe wä MC wa njorota ithe wa Wangarĩ nä we gå tå neana mbere ya Mwathani nawe okoya guoko thengio nä å ndå wa kanya kau no horo å cio reke ndigane naguo reke tå nengere ithe wa mbå rå å cio gwake ndahoithagia kanå hoithagia gwake må ndå å cio nginya mahoya ndarä katathire nginya Sunday school irokå andå matoä kå hoya harä andå baithä racara rä rä å ngä ra hoe rä nä atukanagä rwo nä egå canganyitä rwo nä arigagwo nä kä a kwamba kå hoera mbere na nä aite mwä rä kwa kå rehe agå twara mbere ya Ngai na kå rä arä a nao magä kå hoithia piå å ngä mwä ra må thoni hoera irio nä getha tå rä e andå makarerwo makaiga Ngai oyagä ra må tongoria wa bå rå ri å hiki wa mwarä aigå rå kä te å guo Karoco na Sifuna ona baba nä tå kå rä andå aingä må no må no marä na mathä na ma mbia akahoera nginya arä a arwaru me thibitarä rä rå kuona kå ndå twarä na gå kå ngeca ngä igua MC o akä hoithagia athuri no mara raini yarä mahoya magä thiaga na mbere gå rä andå mangä kå nogia na mahoya må thuri ona arä horo wa Ngai rä må ndå ä amoithie kå raka Ngai gatwara magamba tondå they know what will happen ndä ciragia å horo å cio ndakira ndaririkana ndauga atä rä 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 ngä na rä ngä wä harä nä waheo kanya kau rä no wä re andå rekei tå inamä rä re tå cokerie Ngai ngatho tondå nä kå rä andå marakaraga makarigwo atä rä å rauga må ndå erutä re kabe karä rå rå ä rä kwä ngä nene å reka ä tangä hota gå tå hoithia mahoya ma ndagä ka igä rä na ndä ndaigua andå makå negena atä tå mahoya tå nä twakuhä ha mahoya matineganaga kwanja mangä kuhä ha nä guo andå ona makenaga angäkorwo maigua mairio kana thawarä kå rä a må ndå hoithagia na må rera atä mbere ya nduma ingä rä te ĩkaingä ra arä o mahoya-inä o rä ngä ndaracatigä rä ra o rä ngä baba akahoera kila kä ndå maiyå me må ciä cio oigua na hä ndä ĩngĩ må thori ndakanarekwo ahoithie nä atåiga må no tondå mahoya twambä gå tarä rä u nä gå tukire ä yo nä mbura nä yambä rä ria gå itä ka ndamå rorera wega ahoya wega ndagä ka kenda 90 minutes na no gwä cokera gwä cokeraga ta mä uria kä hoera mbara ä rä a Iran
Aro bathireta mahoya macio barai. Asa. Macio mahoya go kanitha-ini. Kanitha-ini kuri gutakorwo bara. No function ici cia mĩciĩ rĩ. Yes. Cienda werwo hoithĩrie irio. Werwo hoithĩrie thabarĩ. Hoithĩrie thabarĩ. Tikugirania. Ukagirania itũra rĩrĩ mwathani nĩtũkũrĩtiga. Nĩtũĩ nginya ũrĩa kũhana nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩikarĩte. Atĩ Ngai itũra rĩrĩ nĩtũĩ nĩ kũrĩ matakũĩ. Na ngĩkora mũndũ ona wĩ hau ũtamenyanĩte na Ngai. Harũrũka mũthamaki Ngai nĩgetha wĩmenyithanie nao. Oh yeah, what's wrong? Ukahingũria maitho kona he mũndũ ũngĩ onake ũhingũrĩtie maitho. Rĩu ona mbĩrĩirie kũrora rĩu. Marorete mũhoithia. Ni kama amepigwa na butwa. Arorete mũhoithia. Ũrĩa ati ũguo aroiga. Yagĩa mũndũ ũmwe hau. Atohoithie. Yagĩa mũndũ ũmwe hau. Aigua mũthuri akĩrega. Aigora hatikire nitũiganira. Aigora hatikire nitũiganira. Kana ũkaigua kũngĩ he kũndũ ndathiĩte ngĩigua nĩtuoe ndagĩka ĩmwe o mũndũ arĩrie Ngai na njĩra yake. No wega nao. No wega nao. Ngĩona andũ mainaga tũkĩinaga. Haya, the grace. Wakome marĩ kuwega naguo wega. Nĩtuoe ndagĩka ĩmwe mũndũ arĩrie Ngai ũrĩa oĩ. Tondũ wamenya rĩngĩ no ũkĩrwo ũhoithie na nĩwaigua rĩngĩ mwĩra Mũigai wa Njoroge. Ndũkũmenya rĩu ũhoro ũcio nĩũkũmũritũhĩra mũno. Thitikama kwĩra mũndũ ahoe ũrĩa oĩ. Na tondũ Ngai ũcio wake nowe mũkĩmũigĩte. Nĩtiguo. Rĩrĩ mũndũ atĩrĩrĩ. O mũndũ eke atĩa? Ahoe. Mũndũ ehoere. Ndagĩka ĩmwe yathira ũkaigua ithuothe nĩtuge ameni. Amen. Haya. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ othe gũka. Nĩtũrakena tũgacokia ngatho. Na rĩu tũgũthiĩ direct thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa tũrehire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũingĩre programu-inĩ. Mwarĩkia. Tũtanathiĩ reke ithuothe tũrũgame o mũndũ acokerie Ngai ngatho o ũrĩa oĩ. Ngaigua ithuothe nĩtuge ameni. Kau nĩ kega. Wega mũno. Ũtangĩkĩnjanji na mahoya maku. Andũ akwĩroranĩra. Ndongana kuga na gadina hoya wega we. Andũ akwĩroranĩra rĩ. Ũgĩra andũ othe mũndũ angire ndagĩka ĩmwe rĩ acokerie Ngai ngatho rĩ. Yes. That's good. Yes, it is. That's good. Tondũ rĩu na ningĩ nona rĩngĩ especially handũ he ngwatanĩro icio cia arũme atheri rĩ. Arũme atheri no makorwo na problem. Handũ hena atumia rĩ. Ona ũiguaga atĩrĩrĩ nĩ hagĩa mũndũ ũmwe tũhoithio kaigua rekei tũinamie mothiũ maitũ. Tũhoe. Nĩ atumia they are very good at that, but for men, yes. If you are emceeing for them or you are the leading something, sometimes it's good just to tell them let's just bow. 1 minute. Wamera ithe witũ igũrũ ti othe moĩ kũmiuga. Ona rĩu matikũhota kũmiuga. Aca mũgũkirĩra kũu gatagatĩ-inĩ. Nĩ mũgũkira kũu gatagatĩ-inĩ mũgũkaga kũrĩkĩria. Mũgũkira. Kenera nginya cia Mansai Monekata o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante sana. Etagwo Naomi Karanja. Rwĩmbo rwĩtagwo reke guoko gwaku kũndware. Yes. Na I think it was yesterday I was watching something huko wa social media. Social media maũndũ maingĩ mũno. Andũ maretwanga ndika ni Gen Z. Me maũndũ. Me maũndũ. Ndaiguire ũmwe akiuga atĩrĩrĩ. Na nĩ ũhoro araheana. Rĩu nĩ makeanaga ndeto. Areraga wa baba mabadilike. Na nĩ mũiretu. Tũgĩtagwo wa baba. Arĩire mabadilike. Rĩu ndagethikĩrĩria kĩrĩa kĩratũma twĩke atĩa. Tũbadilike. Tũkĩgarũrũke. Mũiretu ciaraiga atĩ kĩrĩa kĩamũrakaririe
muno ri kuna mubaba ambaye alikuwa anamkatia wanyita na arauga ati mubaba uyu ri ni acokire agikimwita aikimwira haria megwika atia megucemania wanyita mubaba nake ri akioya nyamu ino itagwo Airbnb oneyo koguo niho megwika atia megucemania ati kiria kiarakaririe muiritu ucio muno ri ni mubaba ucio guthie kugura nyama na gokana wakera muiritu ucio marugire ati nginya ndiroria kana kuruga goko ndukonde indo cia kuruga ekoragwo nĩ nyũmba ta iria igua tarĩ Buri Valley rĩu ndwaigua ati egũka na gĩtũngũrũ na nyanya na nyama na ndania agariki akera ati mũirĩtu ũcio arigwo aruge an emergency so nakena out of touch mũirĩtu ũcio aroragia atĩrĩrĩ cia tafadhali akĩkunja na nyama imeiva ni warm basi imeiva warm itisha ikiwa moto kuja wakule kwanza ocokire okite athi na indo ciothe ati cia kũruga okite nginya na cumbĩ tondũ gĩkana nĩ gĩkoragwo kuo okite na indo cia kũruga mũirĩtu ũcio araugaga ũndũ ũcio nĩwa mũrakaririe mũno mũrakaririe mũno no rĩu thĩna nĩ atĩ ndanakiuga kana nĩ arugire kana nĩ ekire atĩa kandarugire no nĩ areraga baba mfanye nini mustyle up mubadilike ati tunawapatia nafasi na nyinyi mnaiskwada anataka kukua na sitaka privileges cia mutumia nicio kitaracio anataka kukuhea privileges cia mutumia ni moja gaire tukaona garangeririe ani mwiritu muthako nginya ukarigwo ni kiareka na thuri ni mbaya mwiritu muthaka ukarigwo atiriri ni kiareka na thuri tondu athuri ri no igua ri uhoro ni ucio akagura agathia tandiraria kilo imwe agurire nyama agioka nayo ucoka uhe nyanya 3 na itũngũrũ 3 na ndania na biribiri imwe na kamutu ga kilo na gacumbi kanini nĩ kana ũthimĩre tũmaguta tũnini otwagiruga rĩmwe arenda arugirwo makiaragia tondu rĩu indo ici ingĩ thani na iciko na ndũ nĩ ikoragwo irĩ available mostly in those BNBs nĩ ikoragwo irĩ available rĩu nĩ wakĩigua rĩu andũ acio nĩ magĩ-style up nĩ mũraheo chance mũgasquanda you wasted quality time mũirĩtu ũcio aronagia atĩrĩrĩ atĩ cia afadhali angekuja na nyama imepikwa ni warm ahiũhie no ti atĩ maikare rĩu hau atĩ oe gĩtũngũrũ atĩ ambere atinangie oe nyanya atinangie ndania jinja one gaka gariki mũirĩtu ũcio akarigwo kahika aruge gakima kayahika agĩcoka atige indo iria igũtiga tondũ mũtu ndangĩkĩgũra kanuthu rĩ rĩu ona thĩna nĩ atĩrĩrĩ you know for them is like nyamũ ĩyo Airbnb rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo rĩu nĩyo ya mũico mũingĩre mũrĩ ahũnu nĩwanyita wambĩrĩria rĩu ũyũ aroka wĩ mũtu arenda ũruge na kwĩna thaburia kũu oiga kwĩna thaburia thaburia nĩ ikoragwo kuo na tũhiũ na thani kwĩna kila kĩndũ utensils cikoragwo irĩ kuo ũcio nake rĩ nĩ aratũcambithirie mũno tondũ gwĩciria twĩ bracket-inĩ ĩyo mũndũ atwaraga mũndũ handũ mũngĩrĩa mũgakĩamba gũkĩrĩa nĩgetha hihi ona gũkorwo nĩ gũgĩkĩnyua rĩ mũgagĩkunda ningĩ rĩu kũngĩgĩtuĩka nĩ mũgwĩkĩrĩte kũrĩa na nĩ ĩtigarire rĩ no mũgĩũke nao mũhiũhĩrie mũhiũhĩrie gũkũ no ti mũndũ aingĩrage Airbnb na ngũkũ ĩ muoyo maitũ ndũĩ niĩ gaka nĩ gakienyenji karĩa ndũ nĩ twambometi ndakoya harĩa hagatĩiyũ
Ajira atoto aruta kure gwitagwo macinga. Karakara. Tareka hiyo. No hiyo hiya mai. Ene ule wathenja ngũkũ maitũ kana no nĩ gũthĩnjĩra. Wena ũcamukie tũrute tũkombe twĩrĩ twa gathubu. Twambe tũrute kombe igĩrĩ cia thubu. Agacoka ngari ĩrĩa agoka na irenge. Gaka gũtinia kabatũ maitũ kana gagũtigana nĩ tũgũcokia ngari. Nabo ĩtagwo ya BNB. Nĩguo mũrĩ. Yes. Mũirĩtu ũcio nĩekũhahũka. Nĩekũmaka. Ndwĩrĩ naguo mwĩcirĩrie ũmwe wa athuri acio rĩu no ũcio tu. Atĩ hena itaimu ĩyo yothe nĩ nyingĩ mũno. Maugo kũruga. Handũ hathiĩ ngũre ngũkũ itoĩ ũrĩa arugĩtwo na nĩ yarĩrĩ. Arenda aruge mũrĩ. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, no gũtũthĩnjĩra. Ũcoke ũmĩrutanie ũmĩtinangie wega. Ũmĩnjohere. Ũnjohere. Gĩtiguo. Wana agacoka agakũhũrĩra. Akũria si nikutumie pin, aka gũtũmĩre bini. Agwĩkĩria pin. Yes. Gĩtiguo. Rĩu we wĩ mũirĩtu. Waikĩrio pini wa mĩonarĩ, wagĩta mũndũ wa kĩ? Wa nduthi. Wa Uber. Kana wa Uber. Agagĩũka. Ega mũigĩria kũrĩa Kasarani kũrĩa Mahantas. Mũgatonya, mũgakinya flat-inĩ ĩmwe hau. Ekana kanyũmba-inĩ kamwe. Ũkamwambia niko hapa, agakwĩra sawa wacha nikuje. Yes. Aoka akahingũra. No karora okorwo no geciria no anga gwake gũkũ. Tondũ kũringana ũrĩa gũikarĩte ũrĩa tondũ na kinyatha na taritari. Yes, nĩ ta gwake. Wanyita. Ũgeciria nĩ plot yake ĩyo. Watonya rĩu akĩona nĩ gũkĩandĩkĩtwo kũrĩa mũkũrĩha. Mũkũrĩha ũgakĩmenya ti gwake. Agacoka na most icio itiandĩkagwo mũthuri. Tinyandĩke namba. Itiandĩkagwo nĩgetha tondũ kũrĩ andũ mahenagio kũu nĩ kwa mũndũ ũrĩa ikaraga. Itiandĩkagwo namba ya thimũ. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩrora ũngĩthoma kũgĩa gũtũma kuonania nĩ gwa ũkomborwo. Rĩu akaingĩra ngari-inĩ akaruta irenge na ngwacĩ. Tondũ ĩkĩrĩ investment. Ena irenge na ngwacĩ. Na ngũkũ ĩ muoyo. Nĩ thaa thita cia mũthenya. Agira kona atĩrĩ na nĩ Saturday thaa thita cia mũthenya. Mũkoye Naivasha. Kana oye Nyeri kana kũrĩa kũngĩ. Koguo rĩu gwake expect Sunday hwaĩ-inĩ. Yes. Nĩ mũkũruga. Atĩ ũruge ona ũtigie we kaũkũ ũtigie rĩko tũrĩrĩ ya hwaĩ-inĩ. No rute thubu ikombe igĩrĩ. Nĩ ũrĩaga biribiri. Era nginya biribiri. Ongĩte harĩirie. Agũrire ngũkũ akiugire ayoka biribiri kamwe. Na rũcio mbuce kaingĩ nĩ biribiri ĩmwe ndĩrĩ biribiri tikĩrĩ goro. Biribiri rĩa ũkũhe. Mũcima ciringi twĩrĩ agatatũ. Nĩ ũkũhe biribiri cia 30. Cia ciringi 30 kĩrĩ ikũria igima rĩa biribiri. Rĩu agagĩkwĩra ũrute thubu ikombe igĩrĩ. Jenisi ndangĩruta wĩra ũcio. Aca. Nĩ egũthiĩ. Nĩ egũkwĩra reke njũke. Reke njoe kĩndũ haha thĩ. Kana thiĩ handũ arabu icio nyamũ icio ciĩtagwo BNB. Kwĩ imwe kũndũ ikoragwo kũndũ thĩinĩ mũno. Acoke aheane ũhoro. Gũkũ mitandao-inĩ ya TikTok. Haki nilikuwa na mbaba mwingine. Haki. Huyo mbaba ni chizi. Mbaba mwache yote pia. Akarekodi akĩrĩraga kana arĩ live akĩrĩraga. Hebu imagine. Vile tu ameniita vizuri akaniita, tumekuwa tukiongea na yeye sana kwa simu. Sasa siku moja akaniambia nimpate mahali kwa Airbnb na nilimpata. Na ni sawa, mimi nikasema acha tu niende. Tumekuwa tukiongea na yeye. Hebu imagine anachinja kuku mimi nipike. Jenisi Madiera haidharo. Alafu anaingia kwa gari anatoka na malenge. Wakati alitoka na malenge mimi niliona hapana. Hata hakuna pope, hakuna kitu drink. Mimi niliona hapana. Anasema ati ile kitu ya kunya ni supu, ati nichemshe kuku kwanza nitoe supu vikombe mbili. Alafu ndio nikaange kuku. Ati amezoea kutolewa. Mimi siwezi kuwa bibi yake. Mimi nilijipa shughuli. Mimi nilijipa shughuli. Niliita yule tu mtu nilikuwa nimekuja na yeye, nikamwambia akifika hapo chini ani text na asipige. Ni text. Yule mtu nilikuwa nimekuja na yeye. Akakuja vile alifika akani text, nikamwambia acha nichukue kitu hapo kwa shop.
mwiri twakathi agutiga na ngũkũ yaku na marenge maku ona nä gwä kä two gane kwagä te ngå kå tondå agä kä rire tuthuburia-inä na ekĩra maĩ amĩigä ra riko ecamũke nä getha akĩrutĩra gathubu no ethire mũndũ wa rika rĩa mũkaguo ũcio nĩwe mũgĩrutaga nocio nake rũrĩrĩ rũrĩa rwĩkuo tha icora ũrĩa wĩkuo rĩ kũu nĩ kũrĩkia ti mwambĩrĩrie kũu nĩ kũrĩ nä må rä kä rie na må rä kä rie kå kana å kena indo ciothe irä ä ndä ä nä egwä ka atä na magoa mbere nä kwamba kå rigwo atä ona ngwä cia kä ambire gå tica må irä tu å yå rä nä kå rigwo nä må thuri wa må themba å rä kå tararuta mbere å ramba atä kå mwä ra atä mwambe må nyue gathubu tondå wemenyerete atä no nginya atä ndaya må ndå ndaga kå rä a nä getha å gacoka å kanyua andå arute mbere mendaga kå rutä rwo mbere mũndũ nĩ athiĩ kwĩ rika rĩake rũrũ ndirikanagia mũndũ wanjĩrire erĩte mũirĩtu ũrĩa marĩ ndũgũ nake they can go visit kwao nona kwao ũrĩ kwa mũirĩtu kana kwa mwanake kwa mũirĩtu o ũrĩa mugira mundu ti ati ni undu formal it was just no tuthie no gutware ati ne ngainuka weekend no gutware and then they really called home yes na gikiuga ne mundu magoka nake ndina mugeni na mugeni magoka nake yes. And when they landed, because it was even on a Saturday, when they landed, they found a delegation. Yes. Okiwa kiutu na mugeni. Ni hari na athuri tana. Na mwanake athiete wika. Yes. Nginya athuri makimuria kawoka atia. Wosire muiretu othe angihura thimu gicagire. Yes. Auge ati tarigo na muthoni uyu twi nake haha ahora githago thimu kora gicami auge mami ne ngoka Saturday na ngoka na mugeni na ne ngoka na mugeni already statement yo ni korogwe irambiririe kubangirwo no riu na inyue mwena kuria gicagi mwagitengerio guo ki ithitinyo muratengera tondu mu extortionist mabanganire nginya rules we nĩ wogetie na mwanake mokire tu na mũirĩtu marĩ o erĩ ũrĩa mũndũ ũyũ mũnene ngagũtwara kwa gacere o ũguo tu and then you report you know nĩ kũrĩ andũ maovathinkaga na maũndũ makuga atĩ nĩ tũroka ndwĩ he kĩũndũ kugaga atĩrĩrĩ nĩ tũgoka kũmenya kĩ mũciĩ nĩ tũgoka kũmenya mũciĩ ũcio rĩu nĩ ũhoro ũngĩ wĩna ũtiganu no kuga atĩ nĩ ũgacera rĩ na ndĩna mũgeni you know it can be anyone yeah it could be anyone no riu we kuria kwanyu gicagire nawe wi muthuri wa muci ucio ri riu horo waku no umwe tu hello atiriri ithe wa Kimani Saturday nguragia wiku Saturday no gutire kundu ndirathie tondu na handu ndirarithi na ndiracokire ndiratira maratwara Saturday ri angi we wogokai tondu muthoni araugire ni maroka nä å teithä te må thuri nä magoka nä arahå rä te thimå araiga nä magoka na rä u rä ndingä kenda ningä matå nyite off guard nä magatå kora no kä ra gä kunju nä we gä kunju mwana å cio nä akoragwo wä ra å cio nä aurutaga wega ona nä ngå må hå rä ire onake nä agakorwo ho nä magå ka matå kore må gä thiä mwakora nä gwä kä rä two nginya gatenti agaitwo mura aitwo ndumbo nä å thiä te må rä a mwanake må rä o oguo tu tondå nä må rata waku onakorwo kana hihi ona må kä rä ndågå-inä ya wendo rä no gå kwä ra kwä renga gå twara na må ria kä må ria atä na nä mwacokire gå kä ikaya kå hikia å å cio angä rä må irä tu niä ndamba ngaicaga nake ndiarä na no å rä a må ndå agä kwä ra nä å kandwara na kama nä saa tå gathi må irä tu kuga atä nä ngoka na må geni rä baba wao rä agä ta athuri angä tana magä thikinya kå u warä na athuri tana ngä må ria rä u gwathire atä a agä nja niä twageithanirie nao na niä twarä a niä ngä mera niä nä ndathiä
Ora we mwana ngikoesa oi kiki na ndu ugithiete mitaratara-ini iyo uigwa ya thuri maigwa ni ungokeria thuri ona ne bamenyire mona ke uri ukite umbite no ri ikara ri eno kiona ne kirathimetwo na gakari magĩũka marĩ na mũirĩtu macuka makĩingĩria ngari ũkona atĩ harĩa hena athuri marigicĩirie hena athuri maikarĩte thĩ hau ũgĩthiĩ kũmũgeithia ũgakĩũragia kaĩ mwoka mũrĩ inyuĩ tuoka tũrĩ o erĩ rĩu athuri nao ningĩ wakambĩria kũng'ung'uana wacoka mwanake ũrĩa ekĩrĩte mũthuri wa mbere na tondũ nĩ twakĩrĩa na nĩ twanyua cai rĩ niĩ reke thiĩ ng'ombe yakwa gwĩtĩirie mũramba reke ngaũtinangie hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ okire tu tondũ nĩ kwa mũratawe just that ningĩ mũthuri no aguo gũkinyakinyĩra waigua atĩ akwĩre atĩ nĩ aroka na mũrata wambĩrĩrie gũtwĩta na ndimũrĩtie nĩ mũrata wa mũthemba ũ okay urie no aguo kuria na tena ndingĩkũra atĩ na weekend ĩno hasa ũcio ti ũndũ wa kũbangwo atĩ na weekend ĩyo nĩ ngũkwĩra atĩ wona mweri 15 ningĩ mũrata ũyũ wambĩrĩria kũbangĩra rĩ wambĩrĩria kũbangĩra rĩ na ndũmũĩ na ndũrĩ wamuona na mũrata wakwa na nĩ mũrata ndũĩ kĩndũ kĩa mbere kaingĩ na kaingĩ what really happens is the introduction itself ndĩtiguo mũirĩtu we mwenyewe nĩ gũkĩintroduce kĩ mwanake ũcio na nĩgetha agĩkĩre aciari ake na kuma hau rĩ ũkĩambĩrĩria gũkĩbangwo tondũ mwanake angĩtuĩka interested nĩ akuga ĩhĩ nĩngenda aciari akwa moke mamenye kũndũ kũu mamenye gũkũ hau rĩu nĩ hagwo kwĩrwo atĩrĩrĩ na ng'ania rĩ rĩu ng'ania nĩ aroka na aroka obviously tuge ona ta gũkĩmenya mũciĩ ũmenya mũciĩ ningĩ ndũngĩgĩta gĩcĩgĩ na ũcoke ũkombore ndũmu na mwanake ũka kũmenya mũciĩ no gatenti kanini nĩgetha agĩũke makĩmenye kĩ muciĩ akĩonio itoka nĩ harĩa na harĩa na harĩa kũrĩa mũthoni ekĩte atĩa akiumĩte aciari ao mameke atĩa mamenyane rĩu kuma mũkĩbange okorwo nĩ mũrakĩenda rũracio tiguo kaũndũ ka mũthemba ũcio no ti kuga tu ĩyo nĩ ng'aragu yarĩ njũru mũno na kuona nĩ desperation nĩ igũrũ mũno ya mwana wanyu kwenda ũrĩa mũrenda ahikange narua nĩgetha mũrĩ indo nĩetire brother yake ũrĩa mũkũrũ acoketa Angau Anganau na mama we wa mũirĩtu ena athuri ana ng'ani araugire nĩ agoka Saturday ndakiuga ũcio ndũĩti ũhoro wa mũndũ ũmwe ndaigua ndĩmwĩre nĩgetha rĩrĩ ũhoro ndũgagĩtuĩke atĩ ningĩ wakĩnyuma na thome oro ũguo itamenyete nĩ atĩa nĩ ngwenda okorwo nĩ ũkoneka nĩ ũgoka nĩ makiugire yakĩonire mũndũ kwoguo nĩkĩo rĩu ndĩragĩkwĩra nongĩona akiugĩte nĩ aroka na mũrata rĩ na githĩ ti wega na ningĩ agĩkoretwo kĩharĩire tondũ tũtiũĩ ũrĩa maroka tũtikakobanĩrio tũtiũĩ ũrĩa maroka na mwanake na barĩo erĩ na gakari kahaya makaimba ngari-inĩ barĩo erĩ nakĩrĩa menayo kĩnene nĩ kamũhuko tondũ magerire supermarket makĩgũra tũindo tũnini gatũcukari na gathabuni hau nĩtuo twĩ hau we nawe ũmetereire na athuri metereire gũkĩrio na nĩ ũkũgũrĩte nginya kanyama mathondekerwo metereire gũkĩrio athuri aciana ũgacononeka na rĩu kwĩrĩta mũtumia ũmũthĩ ndĩratinda kũrĩa gwa ithe wa Wangari tondũ mwarĩ nĩ areka atĩa mwarĩ araugire nĩ agũka na okana nĩ agũka kũrehe mũgeni mwarĩ nĩ ararehe mũgeni ũngĩkũigua mũgeni ithe ti gũkiuga nĩ onete mũthuri wa kũmũhikia rĩu ithe ti gũgĩũka magĩũka hihi gũkĩmenya mũciĩ nĩguo ona kĩrĩa nguaga nĩ atĩrĩrĩ niĩ mũtikandare ranji tũrarĩa kũu ya mũthuri ambĩrĩirie gũtara atĩ ona mangĩũka matige kĩndũ kĩrĩ matingĩtiga thĩ wa twene arĩga atĩ nĩ arakira kauga atĩ mũthuri ũcio aratara kauga atĩ agĩcoke gũcoka na ngũ igĩrĩ amenya aracoka na ngũ igĩrĩ ekĩte mathabu macio kana ithatũ nake ũrĩa wĩtagia indo nake tiarĩ gwĩtia ona nĩ ambĩrĩirie gũtara gĩthomo na makunĩko marĩa na agacoka nĩ aratara ciake rĩu ciake over and above gũkĩrio atĩ mũirĩtu ũcio wĩtagwo mũthoni ũcio waku ena mĩaka igana nĩgetha tũkĩmenye ndũĩ mũndũ nĩendaga kuoneka ndigakĩhane ta itaramenya ũrĩa ndĩrauga tondũ no ngĩthiĩ ngiuge nĩ maikarĩte na mũirĩtu witũ ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna
nigetha atukirore kana hihi ni agukirikarikia guoko muko aoka mwanake mwina muvuto mutaruku ari gutumwo tumito ngobia na ngobia yake ngetikia materefari achomoka be action inde aoka ayo kare yeye tumwoka ithe ndiathie kuria uyu murata wakwa tukona nake na kuria Nairobi ithe ndiathie kuria nguka ndina murata tuguka nake kunde agitagwo atia mwanake niwe u njitagwo Austin uyu ti Mugikuyu ndi Mugikuyu njikindĩreirwo Nairobi gĩkũyũ nĩ njigua kwaria nĩkuo ngĩagwo na gathĩna aya agĩikare ithe mwambe mũgagũrũ kana ithe mũgagũrũ abani already agathukia budget muthuri athuri eri ukona mauma nja wangite riu ni atia riu na twatinda haha nake itho wa muiritu atamba kurimira ndeto katarimire ndeto kwirwo mundu aikwira ni ngoka na mugeni kare gukiuga ati ni ahika magacoka thiine magamwita toka hanini rinye muiritu marahagara na nyina na kuu toka hanini bayo magakiuma nja na muthuri kamuria kai matarebangite wega ya mokeri riu uhoro ucio ni wandiga riu ndirenda muiritu magiceto mambe makihagagurwo nigetha makiuga ni nako tondu riu ndinyendete uria anginyeirie ri nowe muhuriri ona njaririe thuru thimu ya nyina maritie na nyina akinjira ati ena mugeni agoka nake na ndakiona no uguo agika reke ithuĩ twambe tuthie hagirio nduki no twite hagirio nduri thimu yoni na wona ndigire ng'ombe yakwa gĩciara ona ndĩmĩtigire hau ndatiga ndera mwanake amĩikarie maikia moko mĩhũmbaga mũthuri ũcio nĩ atũconora mũthuri ũcio nĩ atũconora mwacoka mũkaiguaga mũirĩtu ũcio eventually maona na ndahikire mwanake nake akoragio na we ni nani mimi ni friend ya huyu si rafiki yake mimi ni rafiki yake rafiki wa aina gani just a friend mimi ni rafiki unajua sasa ueleze rafiki aje mwili tu ukaigwa ni atia acha kuulizwa maswali mbiki yeye ni rafiki tu alibuthire mama ajua tibo ebudu uri to wala atia tondu riu uri ona kiria ngika kende ni gucoka riu akiuma riu ri agicoke wale tini arute miti arutire ucio ucio anjirie na kindu atigire atwarite we muiri tu ari murata wake ndio ndio wakira nyina kigura gasukari akigurite magi ukite na indo ucio ndari kindu atigire aje atiriri amakira muno ni uhoro wa andu acio ni nginya ku ndakoria twetereirwo ni athuriana na ni to ndi mugi ngikia ritho ngiona ahe undu utarathie wega ona ndamuharakicire muno tucoke ngimuria kana ni aracoka ko ndaracoka ni ndimutige ngimuria halafu atoyo katwa ukire tukinywa cigano na aria komfi ecoka tugitiga mundu agithie njira ciake ngimu drop ndamu drop ile makera gwake agicoka gukira rucinde guthi wathi wakora baba ajulie thete athuri na ndiko muno kumura tu muri wina ona we ugo ndureciria no akinye kiwango ona ni kumuria kamuria kwani dad kariki ndogo ndakora uria guku ginya hama nake akwiraga nduyo wena wakinjire ni uroka na mugeni ngikiwa riu ti wega mugore ndi off guard na ithe toguo riu ithe tu ucio mugeni guyukite nake ni wekire wega no sawa ithe ni ithe turakunyitite ora gutari JK nionyeshe anasema ako na kiu na ako na haja naye Yesu Kristo mwenye shujia zake yes ako na kiu none wekaraga majority of us the queue that we always have
ya uikorokia nyamu igere ithatu guo kaigua wega ya taru kwi mundu it is Monday but they are looking forward to the weekend kama meta Sunday ira ariko Friday ga ariko Friday ga kijari bange handu magathie ku menya new join yes now you know kiwe no igaikorwo kiri iguru muno ya na kio gituma gukona ati no moikara thi amatuka moikara thi kwi mandu by the way makona kiu such that they don't talk. Yes, they fast swallow. No, they don't talk. They fast swallow. Chuma cia mbere igiri kana ithatu dara no mutiraria kindu acha uthikuru muraria ne kiu ne gwika atia ni kunyota ni kunyota te mubaruthi wa igirirwo haria arona nginyo giuka by the way akaigua ngatu cio cienyewe ngatu yes cio cienyewe akaigua ni ciarahuka yes Joicia bera igere kana ithatu agaikorokia atari mundu araria nake aicoka kuria ni gwikirite kanyama ithatu riu cie mwiri hindi yo na icio ithatu anyo within the first 30 minutes yes ndega nate akorwo sawa riu kiu angituika ati ni kumi transform ituike ati hiyo kiu ndio ambayo anasikia kuhusu Yesu Kristo. Yes, ni mundu hiyo agogi giteithika muno tondu ringi na ringi ni wikoraga maundu ma gukuthira muno mako matuhumbite maitho muno wikoraga nurarikana kanyama arite handu nurarikana handu aikarite thi ukigua wega muno na hingo ringi ni unihinda riria uhutite pio. Yes yes ukarikana handu warire kanyama kega ukauga nari korwo nari korwo yes but ukana kwenda Ngai ningi no nginya ikorwo igitwarana hamwe kwa hamwe ndugitwe gatheru ningi ati ndugukiria na ndukunyua na ndukuigua wega ati tondu ati na tiko kihingo kihingite ni undu fulani na ona we hinga kana wage kwihinga hau aguthi hindi we hingite ugakorwo hari o haihuru na gitikira wikaragira gigikari ni mundu tarehinga wega ni gugutire kiti kia mundu utiko kiti kia mundu ati hongani ikaraga aza utikorago tago GK no ati ni ari bado to nionyeshe. Asante sana.